Tariki 19 mweri wa 10 mwaka wa 2016 niguo David Maraga aingirire wathani-ini ta Mucirithania munene ari na ciiraniro nyingi kuri muingi na aria makoragwo marorete iguru ruhonge ruru rwa magoti. Achievement of which your loved ones and indeed all of us. Na thutha wa ũtungata wake mweri muhituku akiambĩrĩria rutha na muthenya wa ruciu niguo wathani wake gicũra-inĩ kia ruhonge rwa magoti gũkũ bũrũri-inĩ ugakinya muthia. Kiroko kia muthenya wa ruciu Maraga ni atanyetwo gukaneana mathaga ma Utongoria wa ruhonge rwa magoti kuri munini wake Philomena Mwilu uria kunyitira giturwa giki kwa ihinda mbere ya mihang'o ya gwetha Mucirithania munene yambĩrĩirie. Thĩinĩ wa ndũmĩrĩri yake mweri muhituku Maraga ni agwetire wagi wa mbeca ta umwe wa mathĩna maria magomeire utongoria wake ruhonge-ini ruru. Usually heavy tilt towards executive representation in the chairs compared to other commissions has the potential danger of entrenching executive authority in the chairs and by extension in the judiciary. Kinya ria mutongoria wa bũrũri ria kwaga kwamũra majaji 41 ũndũmwe na ndũgamano ya mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka rũhonge rũrũ na thirikari nene ni mamwe ma maria marerikanagwo wathani-inĩ wa Maraga. Philomena Mwilu egũkorwo ari mutumia wa mbere kunyitira giturwa ta giki ona gũtuĩka agakorwo na gĩbarũa kĩnene mbere yake gĩa kũrũnga na kũhinyia wĩra ũrĩa Maraga atanahota kũrĩkĩrĩria. Kamete ya JSC kuringana na watho niwe koragwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtabania mihang'o ya kũgereka gabiru aria maranyotera giturwa giki kia Mucirithania munene ona gũtuĩka mutongoria wa bũrũri ni ũkoragwo na uge wa muthia.